Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tumũthathaiye. Tumũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ na ũhumbũrie thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 6. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mahoya, nĩ mũthenya wa mathaithana na nĩ mũthenya wa gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
Neigana meharĩirie kũhoya na gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Wambararia guoko gwaku wega. Ndaingĩ matiendaga mũrigo gũkua, mendaga gũkuĩrwo. No mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũkire, niwe wamũrĩtwo nĩ Ngai na niwe ũthurĩtwo nĩ Ngai nigetha ũkue mũrigo. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 6 o hau kamũra-inĩ ka mbere. Kĩambĩrĩria 6. Tero ũcio mũriganĩtie, marakara ma Ngai nĩ makinyĩrĩire thĩ. Ta mwĩre na hinya. Mwĩre itherũ rĩrĩa ũrarĩ narĩo thengia. Itherũ rĩrĩa ũrarĩ narĩo wĩra-inĩ wa Ngai thengia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Itherũ rĩrĩa rĩrarĩ ho wĩra-inĩ wa Ngai, ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, thengia. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩre thengia itherũ rĩu. Mwene thĩ, mwene igũrũ, mwene rĩera, mwene maria marĩa manene nĩ mũrakaru nĩ thĩ na nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nigetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ thĩ na magĩciarĩrwo airĩtu-rĩ, ugai ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka. Ariũ ao, ariũ ao, ariũ a Ngai makĩona airĩtu a andũ nĩ athaka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ahoi mĩhianano na andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai nĩo maciarĩire ahonoki ciana. Bwana asifiwe sana. Ahoi mĩhianano na arĩa maragũraga na Kalidei nĩo maciarĩire atumia a andũ ciana. Andũ arĩa matendete Ngai na arĩa marongoragia Baali na Ashera nĩo maciarithĩtie airĩtu anyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ariũ a Ngai makĩona airĩtu a andũ nĩ athaka, makiuma igũrũ magĩũka gwĩcarĩria airĩtu arĩa athaka. Hĩndĩ ĩyo ũnabii ũrĩa warĩ kuo warĩ wa mũndũ wetagwo Nuhu. Kũgũtũka kũrĩa kwarĩ kuo kwagũtũkagwo nĩ mũndũ wetagwo Nuhu. Andũ kwarĩrio na kũhunjĩrio mahunjagĩrio nĩ mũndũ wetagwo Nuhu. No Ngai akiuga nĩ ndakarĩte nĩ ũingĩ wa andũ aya, na nĩ ngũira ngoro na nĩ ngwĩrira nĩ tondũ wa kũmba andũ aya, ona nĩ ngwĩrira nĩ tondũ wa kũmba nginya nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩagĩra mũndũ kĩene nĩ tondũ wa waganu wa ũmaraya. Ngai akĩagĩra mũndũ kĩene nĩ tondũ wa mehia marĩa maikũrũkire thĩ. Ngai akĩagĩra mũndũ kĩene nĩ tondũ wa waganu. Agĩĩta mũndũ ũgwĩtwo Nuhu akĩmwĩra arahũka, ngũhe wĩra wa kũruta na moko maku, ũnjakĩre thabina tondũ niĩ nĩ njirĩte ngoro na nĩ ndakarĩte nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndĩreciragia ũhoro wa Queen of Sheba ũrĩa akorire mũthamaki ũgwĩtwo Suleiman. Mũthamaki Suleiman agĩtigĩrĩrwo
one na uge wa Ngai Queen of Sheba agicoka bururi wao thiini wa Africa ari nada ya Suleimani. Mwathani arogocwo. Agithiururukana nake akiinuka na ihu ri mwiri. No ihu riri riari ria ugi wa Ngai, riari ria tugi wa Ngai, riari ria ugi Ngai aheanite hari Suleimani, no akiaga gwitiria uthaka wa mundu muka, akiaga gwitiria wara wa mundu muka uyu wetagwo muthamaki wa Sheba. Bwana asifiwe sana. Ngai yakeirio ngoro ni mundu ugwitwo Suleimani, na kurikiriria gwake gutiari kwega. Iro cio muriganitie kurikiriria wega ni wega. Irai Ngai atuhe kirikiriro kiega. Ngai he kirikiriro kiega. Abararia guoko gwaku kurio wire Ngai he kirikiriro kiega. Ndigature kigongona-ini nganyitwo migwate ni roho wa daimono ngarikiriria uru. Ngai he kirikiriro kiega wira-ini waku. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Mahinda maria mundu gwitwo Suleiman anyitirio ni Queen of Sheba, mwana ucio aciarirwo mwana mugi nginya ona umuthi, tondu kirathimo kiria ni kuiywo kiiyagwo ni daimono. Daimono ni ciendete mbeu cia muciarithanio, na nikirona na thirikari ndingiigua thina kuhitukia GMO. Nikirona maundu maria matari ma Ngai ni mwandu athi marahitukia na nimo maraciarithania maundu namo. Bwana asifiwe sana. Thiini wa bururi-ini wa Kenya turacererwo ni mutumia witagwo Jill Biden. Hallelujah. Ugai Jill Biden. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Arokire muthenya barigici andu makionagira maundu maracenjia na maragaruruka. Makinya macio maragarurire bururi wi wothe ma Jill Biden twamagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. No tonga wothe wao wa kugarura anake na thuri twawagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Queen of Sheba akinya moko-ini ma Suleiman, Suleimani ndetiririe. Na tondu uhoro uyu ndugarurukaga Ngai, no uhoro uyu ni wicokagira muthenya barigici, tori uturaga muoyo. Utonga wi thiini wa bururi wa Kenya umite moko-ini ma ihiko-ini cia arume kwa arume aria maucainite. Mathina maria marenda tugerera thiini wamo twamahanda riko-ini riao, twamahanda nyumba-ini ciao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Na kuria guothe mundu mukoyo aragerire twakwagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Roho wothe uititwo bururi wa Kenya turarugama mwanya-ini na ithenya-ini tukoiga ithuĩ nĩ tũkararĩtie na tũtigwĩtĩkĩra ihiko cia arũme kwa arũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona atungatĩri arĩa anene metĩkĩra na arĩa marĩ igweta, ona athamaki metĩkĩre, roho ũyũ wa Marash ũrĩa wahĩngĩcire Suleimani meciria twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugai nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie primary nĩ mwathomaga history. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwathomaga history. No tũkĩambĩrĩria history tweragwo history repeat. Bwana asifiwe sana. Katiguo tweragwo. Hallelujah. Nginya ona guka meragwo history repeat.
Oguo maundu mangi maria me thiini wa kiugo kia Ngai mekuhinga magicokera o andu mang'ethe o andu metere. Bwana asifiwe sana. No mwena maitho ma kuona no mutireka atia, mwena matu ma kuigua no mutireka atia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkararia ũthamaki ũrĩa ũrarũa na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kuna watho. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa kuna watho nĩ ihinda rĩa mbara. Ũguo mũndũ wĩ guoya ahũndũke. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũkũnyua maĩ ta ngui ahũndũke, no ũrĩa ũkũnyua maĩ eharĩirie. Nĩ ihinda rĩa Ngai atũmie mĩĩrĩ, tondũ nginya ona hĩ nĩ tũkũhũrangwo tũkĩragwo nĩ tũragĩra nene gĩtĩo. Nĩ tũkũmagĩra nĩ kwagĩra Ngai witũ gĩtĩo, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtirĩ ho ngwatanĩro-inĩ yao ya ihiko cia arũme kwa arũme. Na Joe Biden oigue, listen to me and listen me very carefully. We are not together with you. Totire hamwe nawe, totire hamwe nawe, totire ngwatanĩro nawe. Listen to me. Na njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ori, ona korwo nĩwe mũthamaki mũndũ wa nja ũrĩa wĩ hinya thĩinĩ wa thĩ, nĩ twagũkararia. Bwana asifiwe. Nĩ twagũkararia, nĩ twagũkararia. O ũguo ũragĩra Ngai witũ gĩtĩo, nĩ twakwagĩra gĩtĩo, nĩ twakwagĩra gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na inyuĩ andũ a karoru gaka kanini, ti ihinda rĩa gũkoma, ti ihinda rĩa gũkoma, nĩ ihinda rĩa gũthaithana, nĩ ihinda rĩa kwarahũka, nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Nĩ twakararia na ndikugũkwo na ndiĩcenjia. Ũguo nĩguo tuoiga. Haleluya. Kĩrĩa ũrenda gĩthata gĩa ciana gũkũ gĩtigũthata, gĩtigũthata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakararia. Ugai nĩ twarega. Ĩra ũcio mũriganĩtie kũraigua guoya we. Bwana asifiwe sana. Twĩho kũrega na gũkararia, twĩho kũrega na gũkararia. Nĩ tũĩ mwena hinya wa thahabu na fedha, njera nĩ cianyu, atui macira nĩ anyu, korokoro nĩ cianyu. No kwĩ Ngai, kwĩ Ngai mũtangĩhota kuoha, kwĩ Ngai mũtangĩhota kũnyita mũikie korokoro, kwĩ Ngai mũtangĩhota gwĩkĩra macegera. Ona Petro mekĩrwo macegera, Ngai ahĩtũkagĩra macegera-inĩ macio. Hinya wa Ngai ũkonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ ho ũthamaki-inĩ wanyu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Hatuko mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ ho ithuĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we. Nĩ tũrege. Naguo kanitha wĩke atĩa? Ti ihinda rĩa gũcindana, no gũkuhĩrĩria mũthamaki. Rĩ nĩ ihinda rĩa kũmeherera. Tũthiĩ ngurunga-inĩ, tũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya. Tũtikwenda gwĩtanio na ũthamaki wa ũhoi wa mĩhianano. Tũtikwenda gwĩtanio na ũthamaki ũrahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme. Tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Maũndũ ma mothe marahinga, gũtirĩ ũndũ tũtarĩtie, gũtirĩ ũndũ mũtaiguĩte, gũtirĩ ũndũ mũtonete. Ngagoca Ngai ũrĩa ũtarĩ wahitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana.
utonga wa ihiko cia rume kwa rume nitwageire kiene, nitwageire kiene undu wothe wa gukararia Ngai wa Isiraeli, Ngai witu kigongona-ini giki nitwageire kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Tena ucio muriganitie na ndukegerekani na bishop huyu no idamakaga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witu ni mwega. Haleluya. Ikarai thi. Ariũ a Ngai kamũra-inĩ ga kerĩ makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka, magĩkĩhikia o arĩa methurĩire magatuĩke aka ao. Ugai nĩ twarega mbegũ cia mũciarithanio. Nĩ twarega mbegũ cia mũciarithanio. Tũtigũciarithanio na ndaimono. Kwĩ hĩndĩ mwarumaga kanitha ciarĩ hau kabere atĩ mũndũ nĩ aroterwo ũrĩa ekũhi. Niĩ ndĩrarora ngona andũ acio ta marĩ raini na gĩkonda na morota Ngai ũnjohere. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndona ta marĩ tero cio mũriganĩtie na gĩkonda wanaria cia cũguo tondũ arĩ wa kanitha ĩyo. Ngai atuohere. Mwathani arogocwo. Athuri acio nĩ makomaga marĩa athuri a kanitha na atungatĩri magokĩra makera irũngo. Ona tiga nĩ harĩa mahĩtithanagia tũmĩaka hanini rĩ matiakoragwo nau. Bwana asifiwe sana. Ũkona irũngo nĩ anyitithanio na mwarĩ wa ithe witũ ũcio wĩ hau mũirũ, ũcio wĩ hau thutha, ũcio wĩ na pisi na kĩhiko gĩkaharĩrĩ na nĩ maciarĩte ciana ũthingu-inĩ na kĩ na nĩ kũrote. Rĩrĩa Saitani aingĩrire makanitha-inĩ makiuga anake makiuga tũtikwenda ũri, nĩ kaba kwĩyethera. Arĩa mwĩyetheire, haleluya, Bwana asifiwe sana. Nĩ arika rĩa mayangai, mayangai nĩ ngũgũhikia, mayangai hikia, mayangai nĩ ngũgũte, mayangai inde tondũ nĩ akwĩyethe. No ngagũcarĩrio kĩgongona-inĩ marĩ kĩ, anga nĩ tũgũcokia rũĩ mũkaro. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndiũ kandi mũkorete hĩndĩ ĩyo he mũndũ waroteirwo haha. Tũtiroiga nĩ wekirwo ũru to tũreciria ta Bwana asifiwe sana. Tondũ ndaimono nĩcio irũgamĩte kĩgongona-inĩ na iraciara na airĩtu aitũ arĩa athingu, iraciara na atumia aitũ arĩa magũrĩtwo na arĩa matagũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndiũ kana mũrataũka ũrĩa ndĩroiga. Ũguo nĩ ta tũgũcokia rũĩ mũkaro. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ no egũtũteithia. Ngai witũ no egwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Tondũ ũmũthĩ ũyũ ona ũthingu ũrĩa wĩkuo wa airĩtu na atumia nĩ ũthingu watũtagwo atĩa? Tũtũmũmeragia contraceptive. Nĩ njũĩ inyuĩ mũtitũĩ no niĩ nĩ ndĩtũ. Atumia nĩ njũĩ gũkũ matitũĩ no ithuĩ na irũngũ tũtũĩ tuothe. Bwana asifiwe sana. Ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ wa nda. Ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ wa kĩ? Ai. Ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ wa kĩ? Haleluya. Tarĩu ona haha atumia aitũ Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Wa mama Bwana Ngai na mũtikage kũhotha. Mwathani ndĩna bata na mbeca. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tanyita kĩbeti gĩa ũcio ngĩrore kana he tũtawa tũu. Kai tũtige wĩra ũcio tũkaruta hĩndĩ ya semina. Mwathani arogocwo. Tondũ mũthĩ nĩ burai na ndũramenyaga kana nĩ ũkũinũka. No uma kĩgongona-inĩ gũthaithanga. Ũguo waganu nĩ ũtukanĩtio na roho ũrĩa wĩ wa ma nĩguo ndĩrenda kuga. Roho mũtheru wa Ngai nĩ atukanĩirio kĩgongona. Na nĩkĩo igũrũ rĩracaya nĩ tondũ witũ ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ĩna kũ hĩndĩ ndatigĩrĩire twathuri nĩ twoima twakinyire ha? Aya ũcio no ũiga tũrĩ ũku.
kweli twatwikire ni turarehe side effect atumia gwituika arume onao mage anga horo cio wakinyire hau arume mwathani arogocwo Ngai tondu horo uyu ni mutuka aria Ngai makiuma iguru makihia mathani ma Ngai makiuna watho wa Ngai mwathani arogocwo umuthi uyu noguo tunite watho wa Ngai tondu waganu uria munene wi makanitha-ini kuria uru ungioneka andu morire nikuo maroragirwo nikuo maratwarwo go-ini nikuo maratwarwo raguri-ini nikuo mathina maria maingi mari Bwana asifiwe sana Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatatu ira ucio muriganitie twi thiini wa ibuku ria kiambiriria 6 na twambiririe mwe nake Jehova akiuga atiri roho wakwa ndangitura agiaga na andu o hingo ciothe tareke ituge hamwe nake Jehova akiuga atiri ugai na hinya roho wakwa ndangitura agianaga na andu o hingo ciothe tondu ni mwiri oro uguo no riri miaka iria marikinyagia igutwika 120 na hau ungithoma ni ukuigua Nuhu kana gake getagwo Semu agaciarire na miaka 100 agaciarire na miaka 100 Bwana asifiwe sana agaciarire na miaka 100 Semu aciarirwo ni Nuhu na miaka 100 umuthi ungiciara kana tarutani gutwiki ati ni nguciara kana kau ni kegucagia muno tondu watumia tondu miaka Ngai athiri agikaga atia githe nduonaga no uthio tungane na kairitu ka miaka 3 no kahana gatumia tondu gaciaritwo ni muthuri wa miaka 40 na mutumia wa miaka 40 riu gaciarwo kuru-ini wakarora ho konaga ni kana gatihingo no haho uguo ni gaku ona tondu turia kareka no tondu tuku Bwana asifiwe sana nduri wona ndo wa muthemba ucio we sera meci wone ohoro twana tu tuko turio tuku tondu Ngai athiri agikurukagia miaka ni tondu wake wa mawaganu mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku taunire na miaka 50 ingeigirira guciara tha ici o mani urona akau ni kamuthuri gekahe ni urona ni kamuthu no kena miaka 100 na wakarora haha ukona ni kamuthu ona gatirathaka na ciana cia rika riako tondu ni kamuthu mbego icio ikiri nguru ugai amen Bwana asifiwe sana gatumia kairetu kena miaka 2 ukonaga nginyo no ria karabanga kanyumba ni kamutumi tondu tutu tufogo de tuko mwathani arogocwo ona no utungana nako ciana igithaka ukorega nitithanitie moko atia Bwana asifiwe sana enda ucheze na watoto neba gogoro urerethie gathake na ki no ndegethi guthaka na cia ona kienda guikara hari andu agi arika riako Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo Ngai arotuteithia na Ngai atuiguirire tha na Ngai atwarane hamwe na ithui tondu Jehova ni kugiagiire na mwihitwa akiuga roho wakwa ndugutorogianaga na andu aya roho wakwa ndugutorogianaga na athuri aya roho wakwa ndugutorogianaga na kirindi giki Ngai akiuga ni arega mwathani arogocwo na akiuga atiriri tondu andu aya ndiragiana nao ri o no mwiri ati oneki one mwe hayai oneki nowe ni Ngai uri na roho ta kuraga roho ta cenjagia na roho ta garurukaga
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tereke tuingire kamuraini ga kana. Na riri ni kwageire kiruka gietagwo Anefili guku thi matuku macio ona thutha wamo, o riria ariu a Ngai matonyaga kuri airetu a andu, nao airetu acio makamaciarira ciana, nacio ciana icio ri nicio njamba iria ciari cia tene, ona andu aria mari igweta. Kamuraini ga gatano. Nake Jehova akiona ati uru wa andu wari muingi muno guku thi, namo methugunda mothe na meciria ma ngoro ciao mari o moru hindi ciothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Twi muraini wa gatano na ndĩrenda tuthome hamwe. Nake Jehova akiona ati uru wa andu wari muingi muno guku thi, namo methugunda mothe ma meciria ma ngoro ciao mari o moru hindi ciothe. Iro cio muriganitie ni ihinda riri turi. Uigue no nyite ni ihinda riri. Ni ihinda riri. Meciria mothe ma andu mari na uru na kiugo kia Ngai. Meciria mothe ma thamaki mari na uru na kiugo kia Ngai. Meciria mothe ma andu aria mari hinya mari na uru na kiugo kia Ngai. Na hindi ciothe marakoma magathugunda maundu ma uru. Hindi ciothe maraikara metha-ini kwaririra o kanitha, maraikara metha-ini guthugunda o uru mutheri. Hindi ciothe gutiri hindi mareciria wega. Nowe tondu ni wamuritwo muthenya wa umuthi, Ngai arokuhe meciria ma thayu, Ngai arokuhe meciria ma gikeno, na Ngai arokuhe meciria ma gwiciria wira wake uria utarie. Mwathani arogocwo. Rugama na iguru na maguru maku, wambararie moko maku na iguru, wire Ngai ta uria uturaga muoyo. Uge thutha wakwa, Ngai ta uria uturaga muoyo, ndetigithukania na andu aria othe mena meciria moru, aria maraguthugundira uru, ni ndetigithukania nao. Meciria mathuku maria mari thiini wa andu aria mari hinya, maria mari thiini wa andu aria mari igweta, twetigithukanitie namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Aria othe mari na meciria mathuku, uru wothe uria uri na andu ngoro, twetigithukanitie naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Uru uria uri thi ino tutire ngwataniro naguo. Ithuĩ turaria wega wa Ngai, turaria utugi wa Ngai, na tukaria wihokeku wa Ngai. Nitui Ngai witu ni muthingu, nitui Ngai witu ni mutheru, na nitui Ngai witu ni muigua tha. Ngai tuiguirire tha. Ahoi mihianano tutire ngwataniro nao, acio marathugundira Jehova uru. Aria mehiko-ini cia rume kwa rume tutire ngwataniro nao, aya makararitie uge wa Jehova. Tutire ngwataniro na aria eki maundu ma waganu. Ngai tuteithie kurugama ngwataniro-ini yaku, no tuhotithie kurugama kiugo-ini giaku, kiria gitari hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Nake Jehova akiona ati uru wa andu wari muingi muno guku thi ino, namo methugunda mothe na meciria ma ngoro ciao mari o moru hindi ciothe.
Methugunda ma andu na meririria ma ngoro ciao mari moru o hindi ciothe. Ngai tuiguirire tha no tutigithukanie na marakara maku. Tondu hindi ino ni Nuhu arugamire no kimwira ke thabina na maandiko maroiga andu mari aingi no thabina-ini kuonekire andu anana aria maiguire mugambo waku kugerera kanua-ini ka Nuhu. Ona ihinda riri noguo gutarie, ona mathaa-ini maya noguo gutarie, no ni twakwenyihiria Ngai uturekere mawihia na mawaganu maitu, uturirikane ni tondu ni uri tha, uturirikane ni tondu ni uri hinya, tondu ona hindi ya Nuhu no meragwo no matiaiguire, no matiathikiriirie, ona matiataukirwo thabina ni ndu, noguo andu matarataukwo. Kigongona uthingu no theru ni kuga atia, no Ngai tuteithie twambararia moko maitu na iguru, twiga wi mutheru Ngai, twiga wi mutheru Ngai, na nikio twetigithukania na aria mahakaga wira waku giko. Ngai tuiguirire tha thiini wa ritwa ria Jesu, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Jehova tuiguirire tha uru uyu urona wi muingi wa andu, Ngai tutigithukanie naguo, ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo. Waganu ũyũ ũrona wĩ mũingĩ wa andũ, ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo. Tukahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, tukahoya tutherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, ngahoya niĩ therio nĩ thakame ya Jesu Kristo, na njoherwo mawĩhia na mawaganu makwa, na nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe, njuge Jesu nĩ Mwathani, njuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai tũma ngoro ĩno yakwa yende kũigua maathani maku na kũmarũmia. Ngoro ĩno yakwa yende gũtĩĩa kiugo gĩaku. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũikare wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nayo ndume ĩrĩa ĩho, Ngai njarĩria ũtheri waku, Ngai ndongoria njĩra-inĩ, rũgendo-inĩ rũrĩa nyitĩte, Ngai ndongoria na ũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Uge thutha wakwa, nake Jehova, twĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 6 mũraini wa 5. Nake Jehova akĩona atĩ ũũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ, namo methugunda mothe na meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe. Athamaki a thĩ ihinda rĩrĩ mathugunda ma ngoro ciao nĩ moru hĩndĩ ciothe, na ithuĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ gwĩtigithũkania na methugunda moru ma ngoro cia andũ arĩa marĩ thĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Twetigithukanĩtie na methugunda marĩa maikarĩte thĩ makahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme. Tũtirĩ ngwatanĩro na methugunda maya tondũ nĩ monirwo marĩ moru o kĩambĩrĩria nĩ Jehova. Nawe thĩna ũthikĩrĩrie na hinya waku wa thĩ ũthikĩrĩrie. Wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ, ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki. Wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mathugunda marĩa marathugundĩrwo thĩ ĩno maikarĩirwo thĩ marĩ moru makĩrakaria Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai akĩona nĩ ngwarahũra Nuhu nĩgetha ake thabina na maandĩko matuĩririe andũ marĩ aingĩ. Nduge na hinya, maandĩko matuĩririe andũ marĩ aingĩ no matiataũkirwo nĩ thabina, ona matiataũkirwo nĩ mũgambo wa Nuhu, tondũ thabina yahonokirie andũ 8 thĩ ng'ima. Ti-itherũ igũrũ nĩ ikunderu. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtirĩ ho mathugunda-inĩ maya moru maya maracirĩra wĩra waku. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtirĩ ho kũrĩ arĩa marahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, marĩ athamaki, marĩ andũ arĩa marĩ hinya, marĩ andũ arĩa marĩ igweta. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩna ngwatanĩro na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, methugunda moru marĩa marĩ thĩ tũtirĩ ngwatanĩro namo tondũ nĩmo marakaririe Ngai kuma o hĩndĩ ya Nuhu. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Haleluya. Ikarai thĩ tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũthaithana, na tũthiaga tũgĩthaithanaga tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kĩambĩrĩria 6. Kamũra-inĩ ga 6. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Haleluya. Kana ũgweterera bishop harĩa na reverend ũmere nĩ ũndathimaga tondũ ũrataũ ti ihinda rĩa kũina rwĩmbo nĩ ũndathimaga, nĩ ihinda rĩa kuona we wĩme, na ti ihinda rĩa gwĩtirania na Bishop Gĩthire kana na Bishop Lecho kana na Archbishop wanyu. Nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ahunjia nĩ maragarũrũka ũtukũ marĩa na manyua, makanitha nĩ maragarũrũka ũtukũ marĩa na manyua mahũna, no kiugo kĩa Ngai gĩtiĩcenjia. Mwathani arogocwo. Haya, tũthome hamwe na twanĩrĩre mũno. Nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ, ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro. Tũrathoma handũ hamwe. Nĩ ng'aragu yũkire tene kana nĩ ataki ya nda? Bwana asifiwe sana. Nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ, ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro. Ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũkĩiguithia Jehova ũũru kĩ? Na ngwĩrire arĩa mathomaga history na arĩa mathomithagia, tweragwo history repeat, na nĩ mwathiĩte thukuru. Tero ũcio mũriganĩtie kau nĩ ndaigua nĩ ũĩ. Kau ona ndũratondoira. Bwana asifiwe sana. Kau nĩ ndaigua nĩ
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jehova akĩigua ũru ngoro na akĩigua ruo ngoro na akĩrira nĩ kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ agiĩte Ngai. Ngwĩrire ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ rĩa Jehova kwarahũka na kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Ariũ na arĩa ithe witũ, andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kuma itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. Nĩ ihinda rĩa kuma itindo-inĩ cia andũ arĩa matenda Jehova, tondũ nĩ ikũng'aũranio. Na ikũng'aũranio mũthenya barigici. Ona gũkũ Ngai ona kũrĩ kaũndũ ndekũigua thĩna gũka na kũng'aũrania. Ona kũrĩa kũraihu Ngai ona kũrĩ kaũndũ ndekũigua hinya gũka kũng'aũrania. No wĩrirĩre Ngai, no thaithe Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa gũkaĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, ũkĩiria Ngai ngoro, Ngai akĩona nĩ ekũng'aũrania itũũra rĩrĩ nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme. Ngai akĩrũthĩrĩria akĩona gũkũ gũgũtua baraganya mũtheri. Ona maandĩko moigaga Iburahĩmu aroka kuo rũcinĩ, enyitanĩire ũguo akĩrora akĩinia mũtwe. Mwathani arogocwo. No nĩ kũmenya amenyire Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa Iburahĩmu endete ndarĩ itherũ. Ĩro cio mũriganĩtie Ngai ndarĩ itherũ. Ihiko ici nĩcio ciahĩtũkio nĩ thĩ yothe. Na ngĩrũgama haha ngĩmwĩra mothamaki nĩ megwatũkana na thamaki nĩ mekũgayũkana, tondũ kũrĩ megwĩtĩkĩra na kũrĩ mekũrega. Kana ndiamwĩrire? Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu. Bũrũri wa Kenya ũmenye kĩhoyaga Ngai ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu. Bũrũri wa Uganda ũmenye ũhoyaga Ngai ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu. Mabũrũri mothe mamenyeke matungataga Ngai ũrĩkũ. Arĩa megwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai, kanitha nĩ mekũwĩkĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe marĩe na manyue. No narĩo ritho rĩo rĩ hinya nĩ rĩrũthĩrĩirie. Aya matikara matukũ ta marĩa maikaragwo nĩ Anuhu. Aya matikara matukũ ta marĩa maikaragwo nĩ athamaki Herode. Aya matiĩtũra ta ũrĩa gwatũragwo nĩ mũthamaki Nero, ona ta ũrĩa gwatũragwo nĩ Pilato. Matukũ nĩ gũteng'era mateng'erete o ta kanyamũ karĩa gakonjaga uthi karĩa kahũthagĩrwo nĩ andũ arĩa matumaga nguo. Na matukũ nĩ makunderu, ona mathaa nĩ makunderu. Jesu mwene ũhoti nĩ kanitha aragĩra. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩno nĩ kũng'aũranio na thĩ ĩno nĩ kũinainio, na mbara iria tũkũingĩra thĩinĩ wacio nĩ mbara ya kerĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũmenyo, tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩtania na gĩthirĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩtania na kanitha wanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũtaũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana. Ngai akĩrakara hĩndĩ ya Nuhu, tondũ aria Ngai moimire igũrũ magĩũka kwĩyoera airĩtu arĩa athaka. Ndakwĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, waganu ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩguo ũraciara na atumia anyu, nĩguo ũraciara na airĩtu anyu. Ũguo no mũtukano ũrĩ oho, no mbeũ cia mũciarithanio irĩ oho. No Ngai nĩ mũrakaru, na Ngai witũ rekei tũmwĩrirĩre na tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩre Ngai atũrekere na tũkararie ngwatanĩro cia mawaganu. Atĩ nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ, akĩrira nĩ ũndũ wa kũmba nyamũ cia gĩthaka, akĩrira nĩ ũndũ wa kũmba thĩ, nĩ tondũ wa ngarari cia mũndũ, nĩ tondũ wa waganu wa mũndũ. Ũndũ ũcio noguo wĩkuo rĩu. O ihiko iria ciang'aũranirie kũrĩa Sodom na Gomora nocio itũgĩrĩtio thĩ yothe.
no cio itogeretio ni athamaki aria mari hinya, no cio itogeretio ni ahunjia aria mekireire nda ciao tari Ngai, no cio itogeretio ni makanitha maria me moko-ini ma andu, no kanitha-ini wi guoko-ini kwa Jesu Kristo. Maundu maya ndwitugeria na ndwinyita mbaru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arogutigithukania na ikundi ici ciritie Jehova ngoro. Mwathani arogocwo. Waganu waingi ai turaria Sodomu. Abai mutigana na macini nĩ iranĩrĩra kũrĩ andũ. Waganu waingi hai turaria Sodomu. Umai iro cio mũriganĩtie uma wĩrare thĩno nĩ iroka kũnũhwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Thĩno nĩ iroka gwĩka atĩa? Nĩ iroka gwĩka atĩa? Nĩ iroka gwĩka atĩa? Haleluya. Taigĩrĩra guoko gwaku haha kuorio. Wire Ngai, Jehova Ngai, ndukae kũira ngoro nĩ niĩ, ndukae kũigua ũru nĩ niĩ. Ndirĩ ho ngwatanĩro-inĩ ici cia mawaganu, ndirĩ ho ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ndukae kũira ngoro nĩ niĩ. Jehova ndigũkararia uge waku, uga na hinya. Jehova ndigũkararia uge waku, na ndigũkararia kiugo gĩaku. Nĩ ngũgwathĩkĩra we Ngai wa igũrũ. Ngai tondũ nĩ ugĩte atĩ nĩ ũkũnina andũ aya watũmire magĩe kuo. Ngai tondũ nĩ ugĩte nĩ ũkũnina andũ aya magũkararĩtie. Ndagũthaitha Jehova, niĩ na nyũmba yakwa ndukae kũninanĩria hamwe na andũ arĩa aganu, ndukae kũninanĩria hamwe na ikundi ici cia ũhoi wa mĩhianano cia arĩa marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa kwanĩrĩra kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai ndũkarakario nĩ niĩ, Ngai ndũkairio ngoro nĩ niĩ. Ngai thambia there, njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũkĩng'aũrania thĩ ĩno, Ngai ũkĩnina thĩ ĩno, ndakũhoya ũkahe muoyo wa tene na tene. Nĩ ngũikara ũthingu-inĩ, nĩ ngũikara ũtheru-inĩ, na nĩ ngũikara njathĩkĩire maathani maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Ngai nĩ arakario nĩ thĩ ariũ na arĩa ithe witũ, no iga nĩ ekũnina nginya tũtambi rwagĩ. Ngai ehetwo iga nĩ egwĩka atĩa? Magogo marĩa mombũkaga rĩera-inĩ, Ngai ehetwo iga nĩ egwĩka atĩa? Ndĩrenda tũthiĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Ngamĩra iria ikuaga thamaki, Ngai ehĩta oiga nĩ egwĩka atĩa? Ndigiri iria ikuaga mĩrigo, Ngai ehĩta oiga nĩ egwĩka atĩa? Ugai na hinya. Mbũri, ng'ombe, indo ciothe mahiũ marĩa marĩithagio nĩ mũndũ, Ngai akĩrakara akiuga nĩ egwĩka atĩa? Akiuga nĩ egwĩka atĩa? Tũnyamũ tũrĩa tũtambaga, Ngai akĩrakara akiuga nĩ egwĩka atĩa? Nginya ona iria-inĩ, Ngai akĩrakara akiuga nĩ egwĩka atĩa? Ngai akĩrira kũmba mũndũ akiuga na mũndũ na andũ ake we mwene nĩ egwĩka atĩa? No rĩrĩ, uga no rĩrĩ, thĩinĩ wa nyamũ ciothe, thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩothe, hagĩkorwo harĩ ũmwe ũrũgamĩte gatagatĩ
wetagwo Nuhu agĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova, waiguaga mũgambo wa Jehova, wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai, agĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, agĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova. No rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mwĩhĩtwa wa Ngai, Nuhu agĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova. No rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa Ngai arĩ naruo, ngoro ya Ngai ĩkĩhorerio nĩ Nuhu. No rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka marakara marĩa Ngai arĩ namo, marakara macio makĩnyihanyihio nĩ Nuhu. Ngai arũthĩrĩirie Nuhu agĩkena, Ngai arũthĩrĩirie Nuhu akĩambũrũrũka, Nuhu nake agĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake ũguo. Niĩ Nuhu wa ihinda rĩrĩ, Ngai ndĩrĩ wĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Marakara maku matikanginyĩrĩre, ũru ũyũ ndũkanginyĩrĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ maandĩko no nĩ niĩ ngũthoma. Mwathani arogocwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, naigua andũ arĩa matathikagĩrĩria, nĩ akwambĩtie gũthoma, mwĩre thikagĩrĩria wega we, nĩ rita rĩa bishop. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, nĩngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo. Jehova akiuga andũ aya nĩ niĩ ndamombire, na nĩ niĩ ndatũmire magĩe kuo, na no niĩ ngũmathengia, no niĩ ngũmanina. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mathire thĩ gwata andũ o ene na nyamũ iria cia magũrũ mana na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga ona nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ, nĩ gũkorwo rĩu nĩ ndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba. Ngai witũ torĩa tũraga muoyo, ndũkae kwĩrira nĩ tondũ wa gũtũhonokia, ndũkae kwĩrira nĩ tondũ wa gũtũmba, ndũkae kwĩrira nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Ndũkae kũrakara nĩ ithuĩ, na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kwĩrira nĩ tondũ wa gũtũma mũrũguo oke atũthambie na thakame yake. Ngai ndũkae kũrakara nĩ ithuĩ, na ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ, ũkĩng'aũrania waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, o ũguo wahonokirie Nuhu marĩ anana, ũguo wamahonokirie, noguo kũhonokia, noguo kũhonokeria athuri aya, noguo kũhonokeria atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona noguo kũhonokeria kĩgongona gĩkĩ. Mwathani, ndagĩtua thabina ĩrĩa yahonokeirie andũ anana, ĩno nĩyo kũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩno nĩyo thabina ĩrĩa ithuothe tũkũhonokera hamwe na nyũmba citũ. Ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũrakara nĩ ithuĩ Jehova, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ Mũrungu mwega, ndũkae kwĩrira gĩtũmi gĩa tũcokanĩrĩrie, ndũkae kwĩrira gĩtũmi kĩa mũrũguo akue mũtharaba-inĩ, ndũkae kwĩrira Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũikarĩte thĩ, twakwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka Nuhu ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ ithuĩ tũkwarĩrĩria ũthamaki waku. Mũndũ wĩna confidence oige na hinya, uga nĩ niĩ ngwarĩrĩria ũthamaki waku, nĩ niĩ ngwarĩrĩria kiugo gĩaku gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ciothe cia gĩthaka, gatagatĩ-inĩ ka nduka ciothe cia andũ,
gatagati-inĩ ka mabũrũri mothe. Ngai reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe njarĩrĩrie kiugo gĩaku. Ngai ndagũthaitha ũreke njĩtĩkĩrĩke nĩwe njarĩrĩrie ũthamaki waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ngai reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe toguo Nuhu etĩkĩrĩkire maitho-inĩ maku moko-inĩ maku agĩtĩkĩrĩka kũrĩ araika ũkũmũhe ũhoti wa gwaka thabina. Ngai reke njĩtĩkĩrĩke ndagũthaitha reke njĩtĩkĩrĩke thambia ũtherie na thakame ya mũrũguo ũreke njĩtĩkĩrĩke kwaria kiugo thĩ ĩno yothe kwaria ũthamaki waku thĩ ĩno yothe gũkararia hoi mĩhianano aya makũirĩtie ngoro gũkararia arĩa marĩ thĩinĩ wa Gerizim aya matũmire Sodom na Gomora ng'aũranio gũkararia arĩa marĩ hingo-inĩ cia arũme kwa arũme. Nĩ njũĩ nĩ ũrakarĩte Ngai no ndagũthaitha ũhe ihinda rĩmwe na ũhe gwĩtĩkĩrĩka njarĩrie thĩ ĩno yothe ĩigue njarĩrie thĩ ĩno yothe nyite atĩ marakara maku nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri cia marakara. Ngai ndagũthaitha ũhe hinya na ũhotithie na ũhe gwĩtĩkĩrĩka. No rĩrĩ Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova o toguo Nuhu etĩkĩrĩkire nĩwe nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ thĩ nĩ tondũ wa mehia marĩa marĩ thĩ. Ndagũthaitha ũhe gwĩtĩkĩrĩka niĩ na nyũmba yakwa he gwĩtĩkĩrĩka niĩ he gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngũhonokia nĩ nguohora nĩ ngũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Njehereria roho wa guoya Ngai njehereria roho wa guoya Mwathani njarie mũgambo waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Nuhu akĩheo gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na ũthingu thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na ũtheru na thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na bĩba ya Ngai. Ngai aromũhe bĩba wĩra-inĩ wake. Ngai aromũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ wake. Ngai arotũma mũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Tero ũcio mũriganĩtie geithagia ndona rĩrĩa wĩna kamwĩrĩ. Githĩ ndona kamũcibi ka bishop witũ no karagwa to kamwĩrĩ hati. Mwathani arogocwo. Kendĩkambatĩrie biũ geithagia andũ rĩrĩa wĩna kamwe ikahota kũgwa. Mwathani thekererwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokũhe hinya. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba. Ngai arotũhe bĩba na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba no tũhithe mũno tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkararia na ihinda rĩa ngarari nĩ ihinda rĩa mba nĩ ihinda rĩa kĩ nĩ ihinda rĩa kĩ ihinda rĩa ngarari nĩ ihinda rĩa kĩ. Ona inyuĩ mũngĩkararania mũhaka githĩ ti ngume mũikanagia kwanyu mũgũnda mũngĩkararania rĩ githĩ ti mbara yumaga. Twĩ ihinda-inĩ rĩa ngarari tondũ nĩ tũgũkararia na ngĩmwĩra na ngĩona mũtinanyita ngĩmarĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩkĩra tũhaĩ hiirũ. Tara mũndũ wĩna kahaĩ hiirũ
tene hinda rĩa mũndũ gwĩkĩra tũra to nĩ hinda rĩa gũtengatenge. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua atĩa. No rĩrĩ, o ũyũ Ngai waheire Nuhu gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ũgũtũhe gwĩtĩkĩrĩka. Kũrĩ andũ anyotu nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũmakinyĩra. Kũrĩ andũ merirĩirie Ngai ũyũ nĩ tũkũmera ũhoro wake. Nĩ kũrĩ andũ ohe na nĩ mekuohorwo maingĩre thĩinĩ wa thabina ya Ngai nĩgetha mehonoke. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie na ũmũnyite guoko ũmũgeithie ta mũrie rĩtwa rĩake. Ti ũmũnyite tarĩ gũthiĩ mũrathiĩ handũ, ũmũgeithie ngeithi cia Ngai ta mũrie wĩtagwo atĩa. Mwathani arogocwo. Onawe ta mwĩre rĩtwa rĩaku. Mwĩre o toguo Jehova etĩkĩrire Nuhu, onawe Ngai arogwĩtĩkĩra. Ũretĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Mũnyite guoko wega, ũmũgeithie wega, no tige kũmũrekia. Ona mwako mũnyitanĩte na mũndũ, mũriganĩtie na mũndũ mũmenanĩte, endanai thaa ici nĩ mũkũmena na muoima nja. Bwana asifiwe sana. Mwĩre o toguo Nuhu etĩkĩrĩkire nĩ Jehova, ũguo noguo nawe ũgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo Ngai nĩ arũthengia tondũ nĩ wetĩkĩrĩka. Mĩrimũ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo Ngai nĩ akũhonia tondũ nĩ wetĩkĩrĩka. Cioho-inĩ iria ciothe wĩ thĩinĩ wacio Ngai nĩ akuohora tondũ nĩ wetĩkĩrĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, njũĩ nĩ wetĩkĩrĩka we. Wĩ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkuona, no wĩrirĩrie kũmathia ũthingu na ũtheru, na wĩrirĩrie kũmathia kiugo kĩa Ngai. Maũndũ macio mangĩ nĩ megũka thutha. Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova, Ngai akĩmwatha ake thabina nĩgetha amũhonokie. Ngai arokũhe hinya wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, to nĩyo thabina ya ihinda rĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩyo thabina ya ihinda rĩrĩ nĩgetha ĩkũhonokie. Nĩkĩo gĩgũkũhonokia. Ngai arokũhonokeria ciana ciaku, na ndakareke ciana ciaku cingĩre ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, kana ciana ciaku cia airĩtu cingĩre ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ona korwo nĩ watho ũhĩtũkĩtio nĩ thĩ yothe, ũhĩtũkĩtio nĩ athamaki a thĩ, no Ngai witũ ndarĩ ho watho-inĩ ũcio wao, ndarĩ ho mĩtugo-inĩ ĩyo yao, mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ Ngai witũ ndarĩ ho. Na ndũkamake nĩ kuohwo, ndũkamake nĩ gũikio korokoro nduma-inĩ. Mĩnyororo-inĩ ĩyo kũu nĩkuo Ngai wa Ngai witũ ageragĩra, na nĩkuo Ngai ohoragĩra andũ ake. Nĩkuo Petero wohereirwo, nĩkuo Paũlũ wohoreirwo, ona Johana no mamũikĩtie nyũngũ ĩna maguta maratherũka, no kiugo kĩa Ngai gĩtiacinirwo nĩ maguta. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Johana, o aya no manyitĩte Danieli makamũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no kiugo kĩa Ngai gĩtirĩkaga nĩ mĩrũthi, tondũ mwene kiugo nowe mwene mĩrũthi. Aya no manyitĩte Shadraka na Meshaki na Abednego
magĩikarĩra itĩ cio nene merorere makĩhĩa nĩ mwaki. No Ngai witũ ndahĩaga nĩ mwaki. Kiugo kĩa Ngai gĩticinagwo nĩ mwaki. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkĩrĩka na akwehererie roho wa guoya, na akwehererie roho wa guoya, tondũ nĩ Nuhu watĩkĩrĩkire nĩ Jehova, Ngai akĩmũhonokia. Ũhonokio kĩonekana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Nuhu. Onawe Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya kwĩ nduma. Kũroneka ta kũrĩ ũtheri, kũroneka ta kũrĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũtheri ũrĩa andũ mareciria. Ngai witũ akũhe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai witũ akũhe favor. Nĩnjũĩ nĩ ũgũthekererwo nĩ andũ, nĩnjũĩ nĩ ũkũnyũrũrio. Macio mothe noho Nuhu ahĩtũkĩire thĩinĩ wamo, no Ngai nĩ amũhete favor, Ngai nĩ amũhete gwĩtĩkĩrĩka. Ciana ciaku Ngai nĩ acihete gwĩtĩkĩrĩka. Ũtũũro waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ndagwĩtĩria hinya mwerũ, ndagwĩtĩria ũtorania mwerũ, na wĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtigithũkania na thugundo cia ndaimono, ndagũtigithũkania na ũthamaki ũrĩa ũrĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ndagũtigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Ngai agwĩtĩkĩrie ũmũhunjie thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cenjania ũthiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ, ũgeithie mũndũ ũngĩ, no mũrie rĩĩtwa rĩake, na ũrore kĩbeti gĩaku wega. Mwanake ũrĩa ũhĩtũkaga na indo ciene gũkũ nĩ okire ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrie rĩĩtwa rĩake, mwĩre ũguo wa njĩra, na rĩĩtwa rĩu wa njĩra nĩrĩo rĩũĩkaine matu-inĩ, nĩrĩo rĩũĩkaine Jerusalemu. Rĩĩtwa rĩu ndũkarĩthahie na waganu, na ndũkareke Jehova erire nĩ gũkũhe muoyo, erire nĩ gũkũmba. Ndũkareke Jehova erire nĩ tondũ waku tungata Ngai ũrĩa we. Ngai ũyũ nĩ ahonanagia, Ngai ũyũ nĩ ahotanaga mbara, na Ngai ũyũ nĩ ekaga maũndũ manene, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩĩtwa rĩu wa njĩra wa gwetera kĩgongona-inĩ nĩ rĩaririkanwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩ waririkanwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩ weherio ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nĩ weherio ibuku-inĩ rĩa mũthiro, we hamwe na mwarĩguo, we hamwe na mũrũguo. Mũtikanathugundĩre Jehova ũũru, tondũ nĩ mwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkĩrĩka, na Ngai nĩ akũhe favor, na nĩ ũgũtũũra ũririkanĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Coka gĩtĩ-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No tũthiĩte wega. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Nuhu nĩ aheirwo wĩra nĩ Ngai, na aheo wĩra nĩ Ngai nĩ etĩkĩrire kũũruta kana ndaũrutire? Nĩ etĩkĩrire kũũruta kana ndaũrutire? We waheo wĩra nĩ Ngai nĩ ũkũruta? Waheo wĩra nĩ Ngai nĩ ũkũruta?
nĩ ũkũmakio nĩ arĩa mena mĩtheko mĩkwekwe, nĩ ũgwĩtigĩra arĩa marakuorota magĩgũthekagĩrĩra, nĩ ũgwĩtigĩra arĩa marakũnyũrũria. Bwana asifiwe sana. Taheherera mũndũ ũcio mwĩre gwaka thabina ti thĩna, ta kũmĩrĩkia na kũmĩtonya. Ngai aroreka ng'endo citũ irĩkĩrĩre wega na tũtonye muoyo-inĩ wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mũrie waheo wĩra nĩ Ngai nĩ ũkũũruta. Akwĩra atĩa? Ta mũrie atĩrĩrĩ, nacio njukũ ciaku ũkũroria kũ? Rũmena rwaku ũkũroria kũ? Rũthũũro rwaku ũkũroria kũ? Mbara ciaku ũkũroria kũ? Akwĩra atĩa? Nĩ ahonoka. Ngai aroke mũrathima angĩkorwo nĩ mwahonoka rĩngĩ. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre nĩgetha Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩ, no nginya ũgĩe na ngoro njega, no nginya ũgĩe na meciria mega, nĩgetha bĩba ya Ngai ĩtwarane nawe. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, no rũgame wega ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, no ũhoro ũrĩa Ngai arekagĩrĩria wa ma, nĩgetha ũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nuhu ambĩrĩria gwaka thabina, onera andũ merire monaga no ithe, monaga ũyũ mũthuri na nĩ atũnogagia. Nĩ mũthuri ũrĩa wa ithandũkũ rĩrĩa akaga na haha. Makoiga ĩĩ nĩwe, makageithania high five na makahĩtũ. Bwana asifiwe sana. Tageithania high five. Uga nĩ mũthuri ũrĩa wakaga thabina na haha. Ici no ndeto iria ciake. Na moko macio no mo mageithanagia high five. Tageithania rĩngĩ. Moko maya no mo mageithanagia high five hĩndĩ ĩyo. O noguo ũratheka noguo gwathekagwo. No moko maya no mo mathire mĩrango-inĩ ya thabina makĩra Nuhu tũhingũrĩre. O kanua kau gathekaga, noko koigaga Nuhu nĩ twahonoka. No noko koigaga irĩma nene atĩ nĩ makahaica mehonokie. Mwathani arogocwo. Ngai aroreka moko maku mambararie Jesu, matikorote andũ a Ngai. Ngai aroreka rũrĩmĩ rwaku rũgoce Jesu Kristo. Ngai aroreka mĩtheko yaku ĩkorwo nĩ ya Roho Mũtheru, no ti gũthekerera arĩa marĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai arogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ngai arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai arokũhe bĩba na akũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũgũthaitha, tũkire gũgũkaĩra Ngai. Reke tuone hinya na ũnene waku, no reke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũreke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũreke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Githĩ tiwe waheire Nuhu gwĩtĩkĩrĩka? Ithuĩ tũtigũkararia uge waku, tũtigũkararia watho waku, nĩ tũgũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, tũikare tũkĩambararagia rĩtwa rĩaku tukiugaga nĩ itheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe tũgũtũũrĩra, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Thank you Lord. Nema we Ngai,
nitwa kwenyiheria nema wengai nitwa kwenyiheria nitwa kwenyiheria nitwa kwenyiheria wegayo taotagwo twagucokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai ihinda rĩu rĩngĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩ Mandalay Players nĩ twagũthaithire mũno nĩ tondũ wa YouTube ya our mom Reverend Rachel. Nĩ wega nĩ tondũ matukũ matiathirire merĩ ĩtarekereirio nĩ mawĩ Ngai twĩna ũndũ ũngĩtũma tũgũcokerie ngatho tondũ na nĩ ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo twoiga nĩ mawĩ Ngai nĩ twakũgoca Ngai witũ nĩ twagũtũgeria Ngai witũ twagũthaitha ũreke tũtuĩkanie nduma-inĩ ĩno ta ũrĩa maandĩko maratwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 107 nduma ĩno nĩ nene no nĩ mawĩ Ngai nduma-inĩ ĩno wĩ Ngai ruo-inĩ rũrũ wĩ Ngai mathĩna-inĩ maya wĩ Ngai mĩtandiũko-inĩ ĩno wĩ Ngai cioho-inĩ ici wĩ Ngai ruo-inĩ rũrũ wĩ Ngai mathĩna-inĩ maya mothe wĩ Ngai Jehova tuohore no reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku Ngai ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ waku Jehova tuohore waganu-inĩ tuohore mehia-inĩ tuohore mathĩna-inĩ nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩaku twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ ma wĩ Ngai tũhe gwĩtĩkĩrĩka toguo warekire Nuhu etĩkĩrĩke toguo we wetĩkĩrire Nuhu tũhe gwĩtĩkĩrĩka mũrĩithi mwega ti therũ tũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu andũ mataraigua uge waku andũ matarona thĩ ũrĩa ĩtariĩ nĩo tũciaranĩirwo nao nĩo tũkũranĩire nao no tũĩ wĩ Ngai o ruo-inĩ rũrũ wĩ Ngai o gũkũ ũranyũrũrĩrio wĩ Ngai o gũkũ ũtaraheka gĩtĩo wĩ Ngai nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai mathĩna-inĩ mothe wĩ Ngai ona rĩrĩa kanitha wendetio mbeca wĩ Ngai ona rĩrĩa kanitha ũnyarirĩtwo wĩ Ngai ona rĩrĩa kanitha ũratongorio na ũhinga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ tũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega tondũ we nĩwe Ngai witũ nĩ tũkenagio nĩwe mwene riri nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Sifu Bwana daima sifu Bwana Sifu Bwana daima sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana moyo wangu daima inua Bwana inua Bwana
Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe,
ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wi othamakaga, thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward, thamakira atumia aria othe maragia ciana, thamakira ciana iria iciaritwo utuku wa umuthi. Gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai. Saitani uria ukubangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Lungure kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe, ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana ni kuria Shiro, Ngomongo Maruri Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai.